Samidoh'S brother Kariz Magic has now spoken na akorwo akiaria shortly after maabithaa a DCI arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ kwa DJ Fatxo gũkorwo makiuma kuo, na ona DJ Fatxo onake shortly after the DCI officers left onake akorwo akiuma na kwaria briefly, and then he has also left. Na Kariz Magic aikorwo akiuga na kumbura ati nĩ wakorwo mũthenya mũnene mũno kũrĩ o, kũrĩa matinda kũrĩa kwa DCI with the forensics and homicides department team, na acoka kuga ati Jeff's case is now with the DCI, na akiuga meta family mena mwĩhoko ati justice will prevail and there will be justice for Jeff. Na Kariz Magic arekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga it was a long day with the forensics and homicides department team. Jeff's case has now been taken over by DCI headquarters. Let's wait for the experts to handle the matter and justice will prevail. #justice for Jeff. Kariz Magic akiarĩria arũmĩrĩri arĩa megũkoretwo metereire mũno mũthenya wothe gũkorwo makĩigua kuma kũrĩ family ya Jeff Mwathi. Na Kariz Magic arĩ anko ya Jeff Mwathi nĩ akorwo akĩaria na gũkiuga rĩu as a family they are now relying heavily on the DCI to do their work, na makehoka ati nĩ megũkorwo makiona justice for their son, for their loved one ũrĩa nĩwe Jeff Mwathi. Na Kariz Magic ndũmĩrĩri ĩno yake nĩ agĩkorwo yetereirwo mũno nĩ Akenya, na nĩ makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga onao nĩ makena nĩ kuona ati at the end of the day the DCI has taken over the case, na with promptness makorwo magĩkinya kwa DJ Fatxo o ũmũthĩ na magĩkorwo makĩanjia wĩra wao, na onao nĩ marehoka ati there will be justice for Jeff. Na oho mageterera ndũmĩrĩri ya Samidoh ũrĩa etereirwo mũno, na manager wake nĩ agũkoretwo aria na kũrekereria ndũmĩrĩri agĩkiuga for now Samidoh may not be able to speak freely like everyone else on social media, no nĩ aranyitanĩra na authorities na njĩra nene mũno on ground gũtigĩrĩra ati nĩ mona kĩhoto. Na Kariz Magic onake agĩkorwo akiuga now it is up to the experts, the DCI, gũkorwo makĩhandle the matter and also find justice for Jeff. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.